Yesu, uongezeke Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Nĩndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo wĩ mwega. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nani harĩa hothe ũrĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Magdalene kũrĩ acio ageni. Haha twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai, tũgathoma Biblia na Gĩkũyũ, tũgatuĩka kũmenya wendi wa Ngai. Ũmũthĩ tũgũthoma ibuku rĩa Ndari twendi, ngakũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria ngwĩnyihĩirie. Please, tuĩka tu wa gũthikĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Ndari twendi. Nĩ maĩ kuma rwaro-inĩ rwa ihiga. Rekei tũtuĩke a kũmenya atĩrĩrĩ, gwathire atĩa nĩgetha Jehova Ngai atuĩke wa gũtuthũrĩra ciana cia Isiraeli maĩ kuma rwaro-inĩ rwa ihiga. Ngai arĩ na hinya wa gũtũma maĩ matuthũke thĩ. Ngai arĩ na hinya wa gũtũma maĩ matuthũke thĩ. To nginya angĩahũthĩrire ihiga, no ahũthĩrire ũguo nĩkĩ? Rekei tũtuĩke a gũthoma, tũtuĩke a kũmenya, na rekei tũhoe nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũtongoria. Mungu ishie mahali pa juu mbinguni, umejawa na rehema na huruma mingi. Tunaomba ukaweze kutuhurumia ili tukaweze kukubalika mbele ya uso wako. Sisi binadamu dhaifu twajipata twatenda makosa kila dakika, kila saa. Mungu wangu, tusaidie tukaweze kukaa jinsi upendavyo. Mungu wangu, ninaposoma hili kitabu, naomba Roho wako aniongoze, nikaweze kuongea maneno yenye iko katika hili kitabu ili ikaweze kuwa msaada katika binadamu maisha yetu. Ni katika jina lako takatifu nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, ti wega mũndũ kwĩhũraga gĩthũri atĩ tondũ Ngai nĩagwĩtĩte rĩ, ũkendaga kũnyũrũria andũ arĩa angĩ. Ndũkananyũrũrie mũndũ nĩ gũkorwo atĩ Ngai nĩakũhete cheo nene. Yani Mungu amekufanya wewe ni pastor, wewe ni bishop, wewe ni reverend, wewe ni mnabii, wewe ni prophetess, like wewe thĩinĩ wa andũ acio tũkĩũĩ. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Ndĩrauga ũguo nĩ gũkorwo rĩrĩ, Musa rĩ, ithuothe nĩtũĩ Musa, na nĩtũĩ Musa na njĩra ĩno, nĩtũĩ rũgano rwa Musa, nĩũĩ rũgano rwa Musa, na nĩtũĩ Musa nĩoraganire. Nĩ makana nĩ maheni, Musa nĩoraganire. Na nĩũkoraga andũ makiuga atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai athiraga na andũ mahiana atĩa? Wathoma Biblia nĩũkoraga rũgano rwa David. David nĩoraganaga, na towe tu, ona Solomon. No ũkeyũria atĩrĩ, kaĩ Ngai athiraga na andũ mahana atĩa? Ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ mwega. Ona pastor ũcio wanyu nĩ muoyo aretha. Hakuna mtu ameambiwa ataenda mbinguni express. Tuko kwa hii safari tunang'ang'ania. Kila mtu afanye, o mũndũ eke ũndũ ũrĩa ũbatie mbere ya Ngai, nĩgetha tukona muoyo wa tene na tene. Koguo nĩtũĩ rũgano rwa Musa na maũndũ marĩa Musa ekire. No nĩtũĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩohanagĩra. Koguo Ngai nĩoheire Musa. Ibuku rĩa Isaia rĩ, nĩtũĩ rũgano rwa Musa, na ti kuga atĩ Musa Ngai ndamuoheire. Musa Ngai nĩamuoheire mehia make mothe. Na nĩnjũĩ nĩkĩo part ĩyo yandĩkirwo Musa nĩoraganire. Nĩkĩ? Nĩgetha we ũrerora ũguo ũkenyarara ũkemena nĩ maũndũ marĩa wĩkĩte mbere ya Ngai, ũmenye Ngai nĩohanagĩra. Ũngĩkorwo Musa nĩoraganire na Ngai akĩmuohera rĩ, koguo nawe usiambiwe Mungu haezi samehea mtu. Usikae hivi ujidharau, useme niĩ Ngai ndangĩnjohera maũndũ marĩa njĩkĩte nĩ manene mũno makĩria. Aca, kiugo gĩkĩ reke gĩgũkinyĩre we. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 43 mũhari wa 25 ĩkuga atĩrĩrĩ, Isaia 43:25 ĩkauga atĩrĩrĩ, niĩ mwene, no ũraria ciugo icio nĩ Ngai, atĩ niĩ mwene nĩ niĩ tharagia mahĩtia maku mathire biũ, na ũndũ wakwa niĩ mwene na ngaga kũririkanaga mehia manyu rĩngĩ. Biblia inasema Ngai nĩwe ũtharagia mehia maitũ. Koguo Ngai nĩatharirie mehia ma Musa tondũ nĩakĩũraganĩte.
na makiambĩrĩria chapter njerũ na Ngai. Onawe thiĩ mbere ya Ngai, gũtiramakania maũndũ marĩa mothe wĩkĩte. Ngai nĩ ohanagĩra na auga atĩa? Niĩ mwene nĩ niĩ theragia mahĩtia maku mathire biũ. Ti mahĩtia maku mathire hanini, atĩ kana kuohere maya ndegũkuohera, atĩ maya marĩ moru, maya marĩ afadhali. No, akuohagĩra mehia na agakuohera mehia magathira biũ. Na nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene, ti atĩ nĩ mũndũ wa mwĩra, nĩ ũndũ wake we mwene, tondũ nĩwe Ngai. Na ngaga kũririkana mehia manyu rĩngĩ. Ngai agũtharĩria mehia maku marĩa mothe wĩkĩte moru biũ. Ngai gũtirĩ hĩndĩ agoka akwĩre akũheherere. Ngoma nĩwe oyagĩrĩra mũndũ, ngoma nĩwe ũtũmaga ũcoke na kũu thutha. Ngai gũtirĩ hĩndĩ agoka akwĩre no ririkane nĩ ndakuoheire, no ririkane ũrĩa wekĩte ngĩkuohera, no ririkane nĩ wekĩte ABCD ngĩkuohera. Ngai ndokaga gũkũririkania. Ngoma nĩwe ũkũhehagĩrĩra agakwĩra atĩrĩrĩ, wĩna ma nĩ ndakuoheire. Ũcio mũgambo ũcio wiguaga ũcio nĩ wa ngoma, no mũgambo wa Ngai nĩ ũyũ. Mũgambo wa Ngai nĩ ũyũ. Na wĩre mũndũ ũngĩ, ũngĩkorwo ũrarega gũthiĩ kanitha, kana ũngĩkorwo ndendaga ngwatanĩro yake na Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ekire, no nyende ũmũthomere Isaia 43 mũhari wa 25. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ mwene Ngai nĩ niĩ theragia mahĩtia maku mathire biũ, na nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene, na ngaga kũririkana mehia manyu rĩngĩ. Mwĩrage ũguo, ĩraga mũndũ ũcio ũguo athiĩ mbere ya Ngai. Rĩu rũgano rwa Musa rĩ, Musa nĩ akĩũraganire na Ngai akĩmuohera. No Musa rĩ, nĩ ahiũkagĩrwo. Musa nĩ arĩ wa kũhiũkĩrwo. Ibuku rĩrĩ rĩa Ndari 20 rĩ, Ngai arera Musa akamwĩra atĩrĩrĩ, kũnuguna gwacia andũ aya mekũnuguna nginya rĩ, andũ aya nĩ manugunire mũno. Nĩ tũnuguneire Ngai mũno nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũragerera, na tũtiũĩ twĩ haha nĩkĩ. Na ũndũ ũyũ tũragerera nĩ ũndũ wa Ngai aheo ũgooci, tondũ Ngai arĩ na hinya wa ciana icio cia Isiraeli thabarĩ ĩyo mathiĩ na thikũ 2. Ona tiga thikũ 2, ona Ngai nĩ arĩ na hinya wa kũmekĩra mathagu mombũke mathiĩ bũrũri ũcio Ngai endaga. Arĩ na hinya tondũ nĩ Ngai. No Ngai aramagereria nĩkĩ? Tondũ nĩgetha gũthomagwo na kũmenyekage Ngai nĩ Ngai, na Ngai aheagwo ũgooci through gũthoma kiugo kĩake, na through kũmenya, nĩgetha tũmenye Ngai wega na tũmenye Ngai wega mawĩko make marĩa ekaga nĩ marĩkũ. Rĩu Musa erwo atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ manugunire mũno tondũ marenda gũcoka Misiri. Marauga Misiri kwarĩ kwega, marauga nĩ marĩaga nginya nyama. No rĩu gũkũ nĩ werũ-inĩ nginya maĩ ma kũnyua gũtirĩ. Maroria Musa, watũrehire gũkũ werũ-inĩ tũkuĩre gũkũ? Gũtakĩrĩ nginya maĩ ma kũnyua. Ngai akaigua kũnuguna kwao. Ngai akera Musa atĩrĩrĩ, Musa na Harũni, oya rũthanju rwaku, thiĩ warĩrie ihiga maita maya. Thiĩ warĩrie ihiga na nĩrĩkuma maĩ. No Musa egũkinya hau ang'ũrĩke, arĩ gũthe maita 2. No tondũ Ngai nĩ Ngai rĩ, na nĩ ekũmwĩrĩte nĩ ekũruta maĩ ihiga-inĩ rĩu rĩ, Ngai akaruta maĩ. No Musa nĩ ahĩtirie. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga Musa ndathire Kanani, nĩ gũkorwo hau nĩ aremeire Ngai. Na Ngai nĩ endaga kuoya ũgooci thĩinĩ wa Musa, arĩrie ihiga andũ acio meyonere riri wa Ngai wĩ hamwe nao, na matuĩke a gwĩtigĩra Ngai through gĩko kĩu Musa egwĩka. No Musa ndekire ũguo. Koguo Musa na Harũni Ngai akiuga atĩa? Megũkuĩra werũ-inĩ ũcio. No mũndũ wambĩrĩire gũkua nĩ Harũni. No Musa nĩ ambire gũthianga mbere tondũ ona Ngai nĩ amũtwarire, akĩmuonia kũrĩa aratwara ciana icio. No akĩmwĩra Musa kũrĩa ndũkũingĩra. Koguo ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, pastor wanyu rĩ, bishop wanyu rĩ, ũcio kũhunjagĩria rĩ, onake nĩ muoyo aretha, ona niĩ magi nĩ muoyo ndĩretha. Ti kũndũ twĩrĩirwo atĩ tũkambata na mwĩrĩ ũguo ta Enoko. Apana. No nginya tũikare kũringana na wendi wa Ngai, na no nginya twathĩkagĩre Ngai. Koguo ĩkaga atĩrĩ, jisome Biblia nĩgetha ũhote kũmenya atĩrĩrĩ, tũgũikarania atĩa na Ngai. Wacha kufuata mambo yenye hao watu andũ acio Ngai ahete cheo ũrĩa mareka. Twĩ hamwe. Andũ acio Ngai amateithĩtie nĩ pastor, nĩ bishop. Rĩngĩ no ũkorwo mĩthiĩre yao ti mĩega. Yes, anahubiri neno, but he maũndũ areka matarĩ mega. Tiga gũfuata maũndũ macio in the name of nĩ pastor. Si ni pastor anafanya hivi. Si pastor ni mtu ameokoka, ni mtu mwenye anajua Mungu. Reke ngũthomere rũgano rwa Musa utuĩke wa kũigua. Na rĩrĩ,
Mweri wa mbere kĩrĩndĩ gĩothe kĩa andũ a Isiraeli gĩgĩkinya kũu werũ-inĩ wa Zini na gĩgĩikara Kadesh. Nake Mariamu agĩkuĩra kuo na agĩthikwo oro kuo. Mariamu nĩ akuĩra kuo tondũ Musa marĩ atatũ, Musa, Harũni na Miriam. Na rĩrĩ, handũ hau hatiarĩ maĩ ma kũnyuo na kĩrĩndĩ ma kũnyuo nĩ kĩrĩndĩ. Nao andũ acio makiungana magĩũkĩrĩra Musa na Harũni makĩnegenia Musa makiugaga atĩrĩrĩ, narĩ korwo nĩ twakuire rĩrĩa ariũ a ithe witũ makuire marĩ mbere ya Jehova. Nĩkĩĩ gĩatũmire mũrehe kĩrĩndĩ kĩa Jehova werũ-inĩ ũyũ nĩguo ithuĩ na mahiũ maitũ tũkuĩre gũkũ? Nĩ ciana icio cia Isiraeli ũrĩa cianegenagia Musa na Harũni. Ũnjĩre Musa akoragwo na ihinda iritũ atĩa? Mwatũrutire bũrũri wa Misiri nĩkĩ? Mũgĩtũrehe kũndũ gũkũ kũũru ũũ. Gũkũ gũtirĩ ngano kana ngũyũ kana thabibũ kana makomananga, ona gũtirĩ maĩ ma kũnyuo. Musa na Harũni makiuma hau kĩũngano-inĩ kĩarĩ, magĩthiĩ nginya itoonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo, makĩĩgũithia na magĩturumithia mothiũ mao thĩ, naguo riri wa Jehova ũkĩmoimĩrĩra. Jehova akĩĩra Musa atĩrĩrĩ, oya rũthanju rwaku nawe na mũrũ wa nyũkwa Harũni mũcokanĩrĩrie kĩrĩndĩ kĩu hamwe. Arĩria rwaro rũrũ rwa ihiga makwĩroreire na nĩ rũkuuma maĩ, nawe ũrutĩre kĩrĩndĩ maĩ rwaro-inĩ rũrũ rwa ihiga nĩgetha kĩnyue hamwe na mahiũ makĩo. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩoya rũthanju akĩrũruta hau mbere ya Jehova o ta ũrĩa Jehova amwathĩte. Nake Musa na Harũni magĩcokanĩrĩria kĩrĩndĩ kĩu hamwe hau mbere ya rwaro rwa ihiga. Na Musa akĩmeera atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ aremi aya, no nginya tũmũrutĩre maĩ kuma rwaro-inĩ rũrũ rwa ihiga? Musa agĩcoka akĩoya guoko gwake na igũrũ akĩgũtha rwaro rũu rwa ihiga na rũthanju rwake maita merĩ, maĩ makĩbororoka, nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩkĩnyua, ona mahiũ makĩo makĩnyua. No Jehova akĩĩra Musa na Harũni atĩrĩ, tondũ mũtinanjĩtĩkia nĩguo muonanie atĩ niĩ ndĩ mũtheru, mũtũme heo gĩtĩĩo-rĩ maitho-inĩ ma andũ a Isiraeli-rĩ, inyuĩ mũtigakinyia kĩrĩndĩ gĩkĩ bũrũri ũrĩa ndĩmahete. Macio nĩmo marĩ maĩ ma Meriba kũrĩa andũ a Isiraeli matetanirie na Jehova na kũrĩa eyonanirie atĩ nĩ mũtheru thĩinĩ wao. Amen, amen, amen. Hau nĩho ngũkinyia kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtuĩke ya kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai erire Musa thiĩ warĩrie ihiga, nake Musa athirie akĩgũtha ihiga rĩkiuma maĩ, akĩrakaria Ngai. Nĩ wega tũtikamenyere Ngai, tusizoee Mungu, tukoragwo twĩ humble mbere ya Ngai.